Ukoretwo uri murimu ugwati kuri ugashiru wa urimi wa iria mwena wa Bahati na matura mangi ma kaunti ya Nakuru. Murimu uria kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rerikana gukorwo uragite namba nene ya mahiũ kuma mwena uyu. Na thutha wa ceceni ya Kameme TV kumurika makaya ma arĩmi ya muthi wa ira, kiriro kiao ni kirikitie kuiguikana ni thirikari ya kaunti ya Nakuru, kuria umuthi arĩmi kuma mwena wa Bibilioni makorirwo magithecero mahiũ mao njanjo ya kugitira gutherema kwa murimu uyu wa itumia. Kuringana na murugamiriri munene wa utungata wa mahiũ thiini wa kaunti ya Nakuru Kaba Githui, ni marikitie kuhithukia matura ugwati ma murimu uyu na riu mari mihang'o-ini ya gutabania njanjo niguo kurigiriria gutamba makiria kwa murimu uyu. Nduraga ng'ombe hasa tondu ungiripoterwo na ihenya ni uthondekagwo na ng'ombe ikahona. Arĩmi kuma mwena uyu na arĩa megukinyitie mahiũ mao kwamũkĩra njanjo ni magathĩrĩria mũbango na oho kũria thirikari ya kaunti ya Nakuru gutabanagia njanjo ĩno mahinda kwa mahinda. Igakorwo ikihariria maundu matene, igethana na ndawa tene, na nigetha maundu maya matikana kinyĩre wakulima. Tondu mundu ũrĩa munini kindu gĩake kĩngĩkua ni ambagiria korwo ni hinya, na ngirwo ni hinya ona gucoka kuruta wĩra ni acoka agatuĩka mundu waregera. Ni murimu ugwetetwo gukorwo uri na maruru makiria ukiringithanio na mahinda ma hau gabere riria wanatuthuka. Riu gavana wa Nakuru Kinyanjui akiuria arĩmi ya ng'ombe gutigirira ng'ombe cio ni ciamũkĩra njanjo. No makiria ni turugamĩtie uhoro wa mahiũ gukorwo magi transport kuma haguthi haria hangi, na ningĩ ona thĩnjĩro citũ ni tukoretwo tugĩtrain arĩa meku atĩ ng'ombe iria ciothe cigũkorwo ikĩrehwo ku ikarorwo wega mũno nĩguo tutigakorwo atĩ ni tukũthĩnjĩra andũ ng'ombe citarĩ njega. Ni mubango wirigirirwo guthi na mbere nginyagia muthi wa gatano kiumia giki. Ruhonge rwa utungata wa mahiũ ruri na mwihoko wa gukinyira murimi wothe wa ng'ombe thiini wa icigo cia Bahati, Rongai na Subukia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.